ajirire thina uria wari kwao niro wahuaga miruri yes watumire nginya baba wao aiye na kiuno kuguru riu ndamuria atiriri werutirie atia riu no horo ucio ajira atiriri kaba kuya kindu kinene tondu bara ni undu umwe na kuguru guku ni kundu umwe ano ya mara ya thirikari-ini kaba kuya kindu kinene makoni mwana wala ya guku thirikari-ini undu ucio aiko ni moto yake anu ako yani kwa kuyakiri rora makoya gohoro mahoreire ocio ti ocio aja akweta ni story jaga muno na gwicirite baba undu mwaka mundu akire na mutwe ate maino kama ate igoti le yoira maguta makirigo leke wezi ya ngoja atiri akinya kinyire igoti le yoira maguta ake ora baba ano kinyo nani ko dikiriria wega ara ndikwira ni anyitirwo ri ngoro ya inama Anigetwo katatoka kuhomoka. Karibu sana haria hothe ungikorwo uriri nario ni ithaa ritu nawe twambaniria hatutindikane nginya hindi iria irikanda thaa 4 cia utuku angihoka ati maundu maku me sawa sawa nginya thaa ici tugitindikane guthino atabarira ya kuhomoka haria hothe uri aguko bururi-ini na nja wa bururi ngwirite kugeithie ni ri ni muthuri wetagwo Timo kwa ameniambia nikusalamia sana. Yes. Alio kuria Ndumberi. Akendi ino hapa na pale. Alikuwa ameniambia nikusalamia sana. Najira atiriri. In this world kwi maundu maingi muno makoraga andu. Yes. Na mangi ni makwibundithia namo. Na mangi ni makurekereria tu mathi hatari kindu wathoma namo. Na ndono cio ni horo wama. Kwi maundu tatinda. Maundu mothe mako mari ma a lesson. Asa. Makuhanikira ati ukauga ati ari kaundu wathoma. Asa. Kaundu ati guti undu wareka ohituke. Wareka tu ohituke. Ajira hindi imwe mahinda maria mari matene o magithoma ri. Nima kurigire thina ino wari munene muno. Na tio tu. Nitagacagi kauga ko nitakari ati karoge. Na thina. Bari na thina ari muingi muno. Na hindi mweri. Matiarite. Oi wati matiarite atia. Matiarite. Na it was the second day. Yes. They had not eaten. And there was the father and the mother. Yes. But they had not eaten. Yes. Njuko mundu kiraga keuria kungithia ati ogua ati waikara muthenya mugima mutarite na waini utuke mutarite. Na hindio we kurio kurire ri nginya ngui ni tigagia. Waikara wega. Niko ingeha. Yes. Makurite ogwo tondu makire handu kaburoti-ini. And matiarite. Almost the second day. Yes. Reu ri utuika muthee wao riu akihe horo ri muthee wao ri ihindi imwe riu agikira akiona riu hatiri undu ungi hwaini aya mekurara matarite ri agitukira kaburoti-ini kangi ri ni akorire handu hendagio mitwe ya mburi wanyita mundu akigite mitwe hau yake ya mburi na gweciria hihi agikira akiuria atiri ino ni mitwe ya mburi na gwakwa ndire kindu ndirainoka nakio to ndire ki gitagwo kihuri ndire ona kihuri. Yes. And then he decided yeah the roast is roast. Yes. Yeah. Kiorire ni gikiri atia nikiorire akigura akiya akiya mutwe uri uria waiganirire muhuko-ini wa igoti wa na thiini ri no one knows. Ndi mundu ngihota gutariria. Unfortunately riri atathiete muno ri mwendia ri wa mitwe ri gweci agika karikire akiona one head is missing. Yes. Rajita mutu omwe wa mburi is missing. Ino mihare one is missing.
and then harakari makiambĩrĩria gwetha nũ weka atĩa wakua na nĩ waigua matiamũĩ tondũ arĩ wa mũrĩmo ũrĩa yes and then they caught him yeah and they tried to kill him yes nĩ ũndũ wa kũiya mũici no they tried to kill him yes but the man could not die yes and then nĩ wamenya ahũrirwo nĩ mobu nĩ kũiya kĩ nĩ mũici nĩ mũici doesn't matter nĩ kĩiyĩte waiyarĩ warĩkia kũiya ũkũiyarĩ brother wewe mũici ona gũtimakanagia kĩrĩa gĩgũtũmaga wĩke atĩa kana kĩrĩa gĩgũkũiyĩte gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmaga ũiye-rĩ ona ũngĩtinda ũkiuga wanyita andũ moĩ ũguo nĩguo ũtũraga ũtũraga na nĩ ahũrirwo we na ahũrwo agĩcoka agĩtota tũtio-rĩ agĩtwarwo gwa cibũ akĩonokio nĩ cibũ nake akĩmũtwara thibitarĩ and then he was taken to court wanyita no nĩaunĩtwo kũgũrũ wanyita rĩu-rĩ noigua nĩ baba wao mũthuri ũcio kwaya ndeto icio nĩaunĩtwo kĩ nĩaunĩtwo kũgũrũ atwarwo igoti-inĩ-rĩ aheirwo kĩndũ gĩtagwo community kĩ service gũtheria kũrĩa agatheragia gwa cibũ wanyita na aragĩtheria ena kĩ na mĩtĩ ena crutches wanyita na rĩu-rĩ cibũ nĩ amũthikĩrĩirie mũno and na noigua nĩ cibũ ũtamũĩ nĩ amũthikĩrĩirie and akĩenda kũmenya mũno who is this man na rĩrĩa cibũ amenyire thĩna ũrĩa wĩ kwao-rĩ nĩ anyitire ya timo na akĩmateithia mũno tondũ rĩu he's a merchant as we are speaking rĩu ndakĩmũria atĩrĩrĩ ũkũheaga ũhoro ũcio nĩkĩ anjĩra ĩhĩ nĩ tondũ mũthee wakwa-rĩ nĩ akuire like 2 years ago o ũcio rĩu mũno wa kũgũrũ baba wao no anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kuma 207-rĩ tondũ nĩguo iyĩte mũtwe-rĩ from 2007 baba wao-rĩ amwandĩkĩire mũtwe wa mbũri o mũthenya nĩgetha ahone kĩ ahone kũgũrũ arakuirwo agĩthuaga rĩu kuma timo rĩu ambĩrĩria eribariba oga nduberi akira ndamũria ũhota boy oh my friend Timo that is commendable but he died no agĩkuire nĩ ũkũrũ akuire tiga ũkũrũ ararwarire hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩa ya covid covid nĩ yamũinũkirie was among those who went to be with the Lord nĩ yamũinũkirie no anjĩrire atĩrĩrĩ anjĩrire thĩna ũrĩa warĩ kwao nĩ wahuaga mĩrũri watũmire nginya baba wao aiye na akiunwo kũgũrũ rĩu ndamũria atĩrĩrĩ werutire atĩa rĩu na ũhoro ũcio anjĩra atĩrĩrĩ kaba kũiya kĩndũ kĩnene tondũ mbara nĩ ũndũ ũmwe na kũgũrũ gũku nĩ kũndũ ũmwe andũ aya maraiya thirikari-inĩ kaba kũiya kĩndũ kĩnene imakonĩ mo andũ arĩa maraiya gũkũ thirikari-inĩ who knows agĩkorwo nĩyo moto yake andũ akwa akũiya nĩ kaba kũiya kĩndũ rora andũ arĩa makũheaga ũhoro mahoreire ũcio ti ũcio aca akwenda nĩ story njega mũno na ngwĩcirĩtie baba wao nĩ ũndũ mwega mũno ekire na mũtwe atĩ athiĩ atĩ mainũka atĩ igoti rĩiyũire maguta makĩrigwo nĩkĩ akinya kinyire igoti rĩiyũire maguta agĩhora baba andũ rĩu nginya ona nĩngũthikĩrĩirie wega arĩa njiguire nĩ anyitirwo-rĩ ngoro yainama mamũnyitire nĩkĩ ona mũndũ ũrĩa wonaga thinema-inĩ ndwendaga ũrĩa areka ahũrwo kana ehithĩte onwo tondũ mũtwe ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkinya yakĩbataire gũkinya na marĩ tondũ wa rĩrĩ mararagĩra thikũ ya kerĩ nĩ wabataire ũkinye kana ona ũkinye na ũkinye metha-inĩ maũtinangia ũgĩthiĩ kũrĩa ngui yume na kũu yũke woyo ũthiĩ ũre naguo thenema nayo ndĩngĩthira tondũ nayo ngui ĩyo-rĩ
Egethie kuringa ruwiri. Eurekie. Uthererie na mai. Uthie na ruwi. Othere baringithira. And you can imagine. Yeah, you see? Yes. Ono kone kurarira orararira ri. Ngai ndacaidaga nawe ukiria. Ate Ngai ate Ngai ni akumenya. Kani akuona. Otire. Ni arona thina uria ate tigwetwe ndiretua. Hoya uimo. Hoya weke atia. Uimo waya. Ngai ndaracaidi nawe. Uguthogotwo wega. Eroreire na tigwa ri onga. Na uno kuguru na tigwa ri Ngai. Na murarire still. Na go provide. Na go provide tha icio na tondu wa huru. Na ritwa ria kerithio na mbere gwika atia. Na kugocwo. Na kuneneha. Ona no oigwe muthenya ucio rainwo maguru. Oigwe ni aragocwo kuria gwita kwa Afghanistan. Yes. Oigwe kwa andu marahonokire ku. Ekwaguo ri. The moral of that story etia hako ya is when you are stealing it, do it big. No. No, that is not the moral of the story. It is the second one. No, that is that one. Which is the moral of the story? The moral of the story. Ni ati ono giko kigerera thina uriku. We here. Yes. Ndungiaga kuherithio ni tondu ati Ngai ni urehia. Ni uragerera thina-ini. Yes. That is the moral of the story. The moral of the story is simple. When you are hungry, your children are hungry. Still a goat head. You will be beaten to death. You will be beaten. And your leg will be broken. And your leg will be broken. And then they will get back in your head. The goat head. And wali mohare ona keri. Ayita muto mohare. Anona aliro lutagero. We puja mujo wewe. Ndo tukagera nyona mundu ceragia muthenyo mbona na mitu etathate hau. No ngenda kuhara wega ri. We no karukio muti gatagati. Yes. Nigetha uhote kuhara uria nigetha ukawikia mwaki haria ati ukeka ati ukauhura. Maguya macio. Yes. Mundu acoke oyo cio riu ona ke timori haria ke ndiri kunjira atiriri te Simon ona ni ndi uria baba ikitie mutocio muhuko no ne wikirie akehuro ke horo ngiria atia ahuro ke horo Agikoragwa mutindikite wega muno. Yes. Mundu gwitwo umanire pu wanyu. Kindu kia muthemba ucio guthii gukinya president. Riu onawe if ginya na andu anyu ara muciaranirwo nao. Yes. Mageciria tu no makwire the truth. Ati mundu wothe uria mwacana cemania nake agikwariria ndagwira nginya anyu aria muciaranirwo marakwira ma aria tondu mahithire nikio kuri o haha kirita aura athiriba guthiriba they never opened up na magire hiko open up nigetha ihinda riu ndukarakare yes tondu au ni horu thina ukoragwo ati ndugeke atia ndukarakare usikasirike nikio gitumaga kana ndukaigue uru nikio especially kwa jonge korwo wina tunya muhia nthana ni uroneka ta wi kaundu keho they will let you matiganaga nawe nawe reke ngwire ugathiururuka ka decibalinea miaka 40 na handu ungethie na thiko 14 na maithikiri ukathie na miaka 40 ukarigagwo what is the problem Leu thina witu ukoragwo wi hau. Guys will never tell you. Yes. Matikwiraga the truth. Tondu maheni mesama. Muno. Ta rugi kuhenia ona andu anyu magikuhenia yuka wega muno. Ona magikuhenagia tondu maramenya no ricoko ume kanyamu. No koro makwire the truth. Yes. Uma. Yes. Mundu akiri akwire atiriri. Handu ha gutinda tha ici na nireke ni your brother. Your brother. Yes. Na ningi no uria mukuru. Wagithie ugakimwira riu riu my brother ni tondu ndironire wira. Na ni ndireciria ona mbere ya anything. Yes. I look for a wife.
ndina my girlfriend wendenda kuikia uigua kuna ni sawa it's okay ndio ikinya riria ni siria riria no ni aramenya hakiri-ini ciake akamenya alala soja down otera hau basket ate wona wira umuthi kawira wandikwo mweri umwe utathirite riria urathi wecinje tondu wona wira uhikani muciaranirwo nake no nathi ukamugwithia wega muno ukamwira riu ri no mundu ena mutumia uria ni ngigua mundu ota gucokanagiriria indo ciake na nimekuhota kuivanga mundu ena mutumia koguo ni ndirona tondu ni njikarite na my girlfriend for sometimes gezira it is time now I take her in na tondu ni ndimumenyete wega ri you see twikarite nake 1 year 2 months na tondu enda gukuhitiria ri ndangikwira ati ndukarakare ndangikwira ati riri kiana my brother ithe nite mukorokera baithe twa munini wakwa ndangikwira oguo ndangikwira asa ndangikwira ukamukora weri dakite and he has been working. Yes. Ona he has not invested in land, but he has been investing in business here and there. Yes. Now where are you kamwira riu ri mi ukira ni dress ria ri tondu na tuthendi twiho otunini ri akuria ta wina theri cia kama kaigwa mwira riu ndina I have around kindu ta 3 or 4 millions na ni dress ria thie na guku guno koneta kundu ta guku guo ruiru I look for maybe kindu ta broti by 100 nyambiririe gwaka ukaigua kwira riu mareke ngwire hindi we Syria ende wa 32 wa 32 yes wambiriria guthirithira hau mutone wakugotora na roni kuma wambiriria guthirithira hau niko kayo muzara waku e mugima ukahomboka wina miaka 53 niguo getira no agiakwiria the truth yes ni ungiarakarire so kainge na kainge mundu arekagiririo atia uguo arekagiririo uguo ugatigana na mundu yes tondu kiria gatuma ngwire uguo ri he mundu turegete gukorwo nake sometimes back na is an agronomist yes atugithie kuona murimi ungi nake na rira murimi ucio maundu mariekaga ri mundu ucio agronomist akimwira atiriri na gwiciragia atiriri uti ureka ri tiguo giki urenda kuhanda ri tikio thaici wanyita ungiamba gwikaka u niguo ngieka kwanja mena mukongia maiguire riu makiaria horo wa agronomist ucio uri ari mundu wa muthemba u ukumwitaga waki mundu auka kweheria njata ndathiagura mugunda wake weke uguo arauga tubataire gwika ri ngira mundu ucio ngimwira athiri andu menda thiku ici uria mareka ogeka atia ukamakucuga kutira you clap yes kana songa mundu ahia ri agicoka na thutha ri ndaga blame truth yes if amesema na matiteithagia na mundu anyandikira hadi na menya no augo na kebaba wao ni tukuguru no koia reke tuge we tikoia kuria ungita kuia maiyaga mari ingi tondu ni rori ya soda ya gwite akigwithirio kireti igiri makeia makekua ni rori ya soda ya gwite we nawe ku na uge ni kuia we nawe ni muraihagia ciugo muno atiri thia kwa brush uko kuri jago kwa brush kanitha-ini biu ndiravangirira mahehia atiri reke nguteithie ngwire gucoka kanitha-ini muno gutikangigirio kahia kirekagirio he rori ya soda ngigwa hari we okore ni yagwa ri yes gukua kuoya kireti icio te gukua uthie nacio ri kuu ni kuia atiriri kuu ni kuia atia riu tajigwithia atia riu ndirarigworaga kumenya atia ringi ni tari tareke kuria atiriri tariu muthoni ugikorwo ni agwithia mbeca restaurant-ini ri ucio wikire muhuko kuu ni kuia kuia ki ubataire kawe kothari waia ukamenya kuia ni ki mundu kuia ni to uguo kuiguira mundu ucio ri athire agikora mutwe muthuri ucio agikora mitwe mihare akirikana ciana ciake itire na ki
na gya kuria no anyita akivanga na agiciria uria kwaramia nginya muhuko wake wa igoti nigetha mutoiganire ithe tiguo riu nigetha mutoi kuni kwa gwetagwo kuiya rori ri ni gutaga watega ati akigwa hau na mutino atiriri ndunatega rori ubataire guteithiriria ona aria angi marakuo kumera atiriri ambai tigai gukua soda ici tigai gukua ni soda ciago tigai gukua atiriri twi guku thino tigai kana twenda gwikara na haha iguru twi thino guku haria tugaga ni kuiya ona ngigwa nginya mohoro magithomo uri gukirwa ati andu ni maiyire ni makuire uigwa kuma gikero na nduruhi riria mutino wa itura-ini ria kuna kiweru re atiriri ni rori ikumite kuria kumite ni tiguo yes igukuite njohi kata twari uhoro wa ma yakinyo haria kiria ni kabuta utana kinya kiria kabuta ni haraihu muno na mukuru-ini kati haraihu ti haraihu hai tondu wakingira barabara yo no kwambata ndirori ugithie maguru ni haraihu ugithie maguru ni haraihu mihuti ekatuga mihuti wewe haria hanyuica mara ri mwina mani muna ri mwaigua atiriri herori ya njohi yagwa naha mihuti mwathie kuiya kana mwathie kunyua twathie kunyua na ithi tutikugura twagura atiriri rori etakiendagia nyumba ya kwendia you are drinking and having merry in fact ona ubataire guthie mwambe muhonokio koe na mundu wa gurara mukoraga ni honoketio mucoka mukana ona rori ya migate ona nginya ya soda ona ngikarora nginya ona thigari cioka ri ciokaga gutigirira ati indo andu matirakuo ko ni thonda icio matiukaga gutigirira andu matirakua mokaga kweheria andu hau mathie gukenera hau mahingure njira mahingure njira atiriri ona etokingeni koguo riu ungika atia ni kwituka ungituka ni kwira andu aria maroka tigai gukua tigai kuoya reke twambe tumenye riri ikumite ku kana iguthia ati mumenye kumite ku kana iguthia ku tondu utingiaga documents nigetha tukimenyithie mwene rori yake ni yagia ki mutino na ndereva ni atwarirwo thibitari no thonda ciaku ri riciri o haha ci safe niguo ndiroria atiriri we ni wona rori ni yagwa twi nawe haha na muthoni rori ni yagatia yagwa aya ni wona ndereva ni auma nitiguo yes twaguo gwika atia iguka gutigirira ati ngamwiraga Masai Mole kei tuki atiriri rekei turore indo ici andu matigoke gwika atia kubora no nginya nditukanirie ni ithandu gutingi kuwa ria fantasy okay ndio uthania na stone tangauthi ata ero ngiaire uthania tangauthi ere kiwe ukimenya atia ka ucio ni munyaka woka hau na munyaka woka gara njira nyingi au ni oro athiriirio munyaka waku kuma muria te ikuregete kugwe gikura niki yoga kugwa ri ori na kure guothegere ndiri handu hangi kugwite ucoke ona to kiurio uigwe ngai akiuria iguru ucio turamureire soda ararega kunyua aloga ni munyotu riu agatwamba tuthi tuteithia aria meteithagia turamureire thoto hau ararega gwikathia kunyua kana turamurehera migate ariko ona itharana guo no igwa taru cia njira ati ithe ne unirwo kuguru magitharana matharana ngiguithirio kireti igiri kimura kuguru tona guo ndio woka ri riria woka ri undu ucio riria woka ri wonaga nginya mundu wina TX arugama agathie akaigura buti tondu ucio ni munyaka utoe kuria wauma agaikia agaikirio kireti igiri au aikirio kireti igiri na mutumia wake akimwamukira ri akamwamukira mukenu muno yes niamarehera thota amarehera thota mekunyua ciumia ingĩ igĩrĩ yes these are Kenyans ta imagine undĩtwo kũgũrũ na gũkaunĩka
na nwakira kirachesi no andu makuria niki urekaga ri nirega kuigwa thota rori ya thota irega kwaga kirima ne ndaiguire iyo yake gwa tondu nie ndari o hau ndiari haraihu ri twathie hau athuri aria twari nao ri manyitanira umwe ndakithire agikua kireti igiri ciganirirwo na hinya wa mwiri ndui ndakiri niä kayacokire na thutha agikora njigite kuguru cikingwira kuguru niki mwekaga riu hindi iyo ni gwika ati ni guciga kando nigetha ene moke magire tori riu ona ni ndagikorereirwo au ndiagikuaga ngeinukie gakireti kamwe ukiunwa kuguru wari wira itho wake manini wathire kuiganirira igiri no ndiramwira ngimwona akiiganirira igiri kamwe ndukuemwa mundu na hinya wa mwiri ndereba ari ha hindi iyo ndereba nake niakoretwo oyo ni andu angi mahituka hau na ngari makimutwara thibitari ati ndereba ari ha hindi iyo akayagira rori-ini thiini Kenyans rori ya murigo eri kethi ndereba no mundu tindanagira nake maita maiko tire ona hetukirire ngi hagikoe na mundu na ngari icio uri ngi mundu igwa akiuga ingira haha tumutware thibitari no ti aria me hau cio angi ni kuvora kumivora wega clean yes ona mundu aiga atiriri ngari ya murigo ingigwa yo ni story ya insurance koguo ni mamenya murigo ucio ndwaguo gucoka murigo ni ko we insured atiriri kwaria mabiu ri utuike ati ni uragera hau ri na ndonire hindi ingi ngiona nginya ona andu a ngari ni mendagirio na makagura hau yes ona he rori ya gwite rimwe haria rwi sambu ya njohi ndi kana uririkane I remember so well yes yagwa ya njohi tondu riu mundu ringi wina ngari yake ni akuremwo ni kuma kuhanyuka haria kuoya kiriti ri oragia murendi ati akiria murendi ati wina njogu igana kirehe igana ngaciari nja Kenyans guri andu monaire tu maundu undu-ini riu cia muthemba ta ucio tondu you can imagine umenyete hakoragwo na andu mihiga yothe ukora nginya baba wanyu hau na gwi athuri oru reke ngwire ni kuri athuri makoragwo ona ni mandigithagia na no kuona mundu ucio no mukuru na ni baba wanyu na ringi mwenake ara ni guthie muguthiaga ngari ya migate tuike ni yagwa kana ya kiria ya soda ni yagwa kana ya mitu ucoga kumuona na soda ukamuragia baba icio urutire ku iketie muko igoti ri ano iketie muko akora ndikwenda ciuria we na githe nduthire baba wanyu akuire ithathatu era soda cia kiria ya cuba cia plastic cia cio era soda cia plastic cia kuire akuire cia cuba cia plastic ni cia kuire ukamuria baba we na githe ndikwendia twehere hau tuthie wakuria kuiga ati atiriri ungiwa tuthie nacio icenyuo nu acio makuire kuruo igwite monete menjera riu ati hau mandu magana na magana aria mongi ukiria Kenyans makwira ati kuiya yes makwira ati kuiya ni kuoya ni kuoya ngukibataire gwika atia nacio sasa unajua kuiba ni kitu lazima upange ikuiba lazima upange ili nipata mimi nikiwa job sasa hii kitu imeanguka hapa kwani bahati mnasemaga ni gani sio ni bahati kitu imekuja imeanguka hapo si wewe umeitega hakuna kitu umefanya imedunda tu hapo alafu na wale hata uangalia hata wale mabesto wengine tu anashikashika vitu akienda na yeye itakuwa aje sasa utakaa hapo umesimama tu ukiangalia zikichukuliwa siwezi mimi nilibeba crate 4 baba ayo karokona kada enyitete crate igire uguo cia thonda athieta nacio yes it happens and they'll tell you that we are not stealing yes Kenyans by they are funny Mukenya agiukona mutino-ini wa barabara hari uri kindu kia mbere ni gukuia acokia kuria tiriri uraigua atia we mugothe no agotho ndio ni athie na thimu
maita maingĩ ta thimũ reke ngwĩrwo andũ othe ena accident ona waga nginya thimũ yaku ũngĩhũrĩra rĩu anybody ona ndangĩnyita ũguo eciria akũria atĩrĩ ũkona na hĩndĩ ĩyo ũhatĩte na gũkũ ũguo rungu ndangĩnyita ũguo thimũ yaku akũria atĩ tũngĩhũrĩra ũ kana bufungua simu yako unafungua gaje maingĩraga ngari-inĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkũiya thimũ laptop okauma nayo kĩndũ kĩrĩa uma nakĩo mambaga kũberegenya icio makamba gũthiĩ nacio rĩu arĩa mokaga thutha-inĩ rĩ nĩo mokaga rĩu gũgũteithia no iguaga atĩ no gũkorwo gũkũ mũndũ wĩna kĩrĩa wĩna ngirainda nĩetha arenge ciuma kũrĩa magũrũ mahatĩte nĩgetha ũkĩhatũrwo angĩ nao mathire na thimũ ũgĩkayaga mathire na wĩna nginya thakame makũrire nayo you can imagine karugo hota lot rĩu takĩnjĩre atĩrĩ rĩu baba wao nake ainirwo magũrũ makĩrĩa rĩ aguo gwĩka atĩa neguo kũgũragĩra baba wao thota mũthenya amwandĩkĩre thota mĩaka ĩtano amwandĩkĩre thota nginya hĩndĩ akahurũka egũtigĩrĩra ndiahona tu na baba na maũndũ macio mangĩoneka nĩkonekaga mĩtino teo ũkamwĩra amũthĩ wamenye kaũndũ kau nĩ gagũtware gwa caitani wari horo wa caitani kana nĩ nyambe hone magũrũ hote gũtuĩra kagombe gaka gakwa nderirire na kũgũrũ rĩu onawe Ngai angĩtuĩka atĩ nĩegũkĩndĩia nĩanibea anyunithirie kũgũrũ komeirwo nĩ mathani Isaac Kahora featuring the Presbyterian Voices. Baro ĩtagwo mũtharaba wa mũkũri. Eni wakĩigua ũguo ũkaigua wega ũgakĩmenya there was a sacrifice that was made, there was a price that was paid. Yes, that was on the cross. Nĩgetha wakĩrwo kamena mehia. Kamena mehia. Yes. Akũngĩhoteka rĩ. Ene mekaga atĩa? Mehagia. Ego we get ya. Come vela. Ewa ikara bolo kare. Matikala to me umeleta me ye ukaga moyo. Atirere muchana na mukuru ya koruka gataka. Kainwedo. Atirere. Kainwedo muthuri. Muchana na mukundu. Akundu kagata. We undo atwiro riake. We atakire Ngai. Ngai niwe wendo weti wendo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ndinakwĩra ũmene mũndũ aca mene mehia marĩa mekagwo ũmene andũ acio mehagia maũndũ mekaga maũndũ marĩkũ macio tondũ there was a price that was paid. Jesus was crucified na ithe ndũkuona for our sins exactly nĩgetha we ũkahonokio na nĩwagĩrĩire andũ acio rĩu ũkamaiga ũkaraga haraihu ati gũkĩmamena no nĩ kũmaikara kĩ haraihu arĩa mehagia exactly yes na angĩkorwo nĩ ũmenyaga mũndũ nĩ amũkagĩra ihaki tiga kũnyua njohi yake twanyota lanyota arĩa maugumagia tia kunya indo ciao no kwara gwĩkara thĩ no na gwĩkara ũrĩa Ngai endete atĩrĩrĩ rĩu atĩ no you cannot sit here and tell me you hate sins and you also love sinners mũndũ nĩ agatigĩrwo tondũ rĩu you see niĩ mwene niĩ na ngoro yakwa ndĩ ũguo ndĩ niĩ nĩ thũire mehia na ngeka gũtigĩrĩra atĩ ndinabuata mehia kana ndineka ũndũ ndĩramenya nĩ mehia no rĩu we angĩkorwo twaikarania nawe haha rĩ na nĩ njũhe mehia wĩkaga rĩ njĩra hehere nĩgetha tũhotane mũthuri amba umbũre mũthuri umbũra ndĩgũtũ mũthuri umbũra na mũndũ ũcio tigĩrwo wamwe nginya thĩnjo aumbũra tũnyote na tũhũte mũno then it was for all of us for Christ to die on the cross if you don't want to hate sin tondũ ũngĩmena mehia rĩ ona nĩ ũmenaga caitani na nĩ thũire mehia na ithuĩ ndũkugĩte Ngai nĩ wendo nĩ thũire mehia
And the evil do what? Or the evil in them. The evil in them. The evil do as I don't hate them. I hate the evil in them. Now, the more I get together, no, Magaruke. No, the right indo ciao. It takes two to tango. It takes two to tango. Yeah? We are living in a very tricky world. My friend. Living in a very tricky world. Yes. In fact, let me tell you. We to talk about it. Forgive us. Yes. For errors or sins of commission and omission. Nanyita. Yes. Maria twekete. Na maria twageta gweka atia? Gweka. Maria wageta gweka ri. Ni ugaikara hau thina mundu uramenya nima ni mwihia. Nanyita. Yes. No njohi ciake uranyua. Na ni uramenya by the way mbeca icio arite mbeca cia andu aya kiria kana haria arutite mbeca icio. Cia andu akuru. Ni cio araria, muraria nake. Na nduramwira. Ale mwanake ti mukuru. Na nduramwira. Uranyua ngiri nyanya arekireirwo cia andu akuru. Nena miaka 32. Na murazi nyua nake na nduramwira. No terere we waikara metha-inĩ kĩndũ kũndũ menyaga kũra mũndũ akĩrutire mbeca mukumo nĩ maugaga agĩkora nĩ ndaingĩririo nĩ cibũ ngoragwo payroll-inĩ nĩ ndaingĩrio harĩa ka payroll-inĩ ngoragwo kũrĩa kĩrĩa nĩ nyamũkagĩra inyanya no kaigua kĩnegena atĩ nĩ njerere ihinda rĩrĩ nĩ macerithĩria mbeca cia andũ akũrũ mũno. And you are drinking with him. Yes. And he's like nobody's business. No, you are supposed to hate him. Whether he's buying. Utigaga tueka Kristo agĩkuĩra mũtharaba-inĩ. Ũguo tũhũ. Atĩ nĩgetha ũkahĩa. No mũblĩmage. Ũmwĩrage we ona korwo ũndũ agũkuĩra mũtharaba-inĩ niĩ ndingĩahĩa. He died on the cross. Yes. So that you may live. Yes. Yes. And so that you may have eternal life. Yes. No agĩkwĩra mena mehia. Chukia dhambi. Yes. Yes. Alafu no ti andũ arĩa mekaga mehia. Na watenda dhambi. Mende. No mahoyagĩre. Andũ augaga eka ũndũ haugaga hau. Na ndĩragũthomeire ha mũthenya ũngĩ. Andũ arĩa mekaga mehia. Ndĩragũthomeire reke ngũririkanie tondũ niĩ ndikwenda ũkahĩa. Ndirikucida guthomeire ha turi ona muthenya ũngĩ ke ngucokerere rĩngĩ ona ũroneka ũhoro wa ndini ri ndĩra ndoithi kwĩria nĩ njokete kuo pio ngwĩrithia atĩrĩrĩ kanitha nĩ disguise mũthuri kanitha ũkĩrũmĩrĩra kiugo no ndũkanjĩre atĩ ndũracokire kanitha nĩ ndĩrauga gũcoka kiugo-inĩ rĩu kiugo-inĩ wega pio reke ngũthomere haha maitho make matiendaga kuona arĩa maremeire Ngai no nĩ atĩte arĩa mathikagĩra Mwathani maitho make mau we ũraigua tarĩ mau nĩtuga ngũheaga ũhoro ũraigua tarĩ mau hau ha make ndwĩkĩra maku rĩrĩa ngwenderea gũthomeire mũthenya ũngĩ haha no njĩrire no ngia tũkoragia nginya rĩu atungatĩri kana mũndũ ũkamũria kĩũria ũkanyita wega maitho make rĩu makwa we rĩu we ũthingĩte we rĩu ũngĩtũra hema-inĩ ya Ngai we ũngĩtũra kĩrĩma-inĩ gĩake kĩrĩa gĩtheru maitho maku matingĩenda kuona ũrĩa ũremeire Ngai. You see? And you are telling yourself that you are not a sinner and they are coming from rooms and buying. I'm seeing where they come from. And I drink the alcohol like nobody. You have seen where they are coming from. And you are with them. Yes. And you are drinking them. Yes. And praising them for buying. Praising them for buying. And you are even returning hard. No, you are supposed to run. Yes. Yes. It's biblical. Yada jikare hema-inĩ ciake. Exactly. Yes. You're supposed to run. So, haya, unachukia dhambi. Yes. Alafu na hawa wenye watenda dhambi. Haya, hutawachukia lakini usipende kuwaona.
Ondo kareke njira itindo-inĩ ciaku na ciao cicemanie. Icemanie. Tondu ngĩkĩmamera tondũ nĩ ciana cia Ngai. No ndũkareke itindo ciaku na ciao icemanie. No nona mũndũ harĩa na nĩwe mũtongoria wa mwaki wa St Francis ũrĩa maranyua nake ona nĩona harĩa acomoka na nĩ agũkerwo Amana gĩtari kĩrenge na gũkũ kĩrenge na magathĩno gĩtari no tondũ nĩ aragũra rĩ. He's buying to buy. Yes. But akorwo kwenda gũtũra thĩinĩ wa hema-inĩ ya Ngai na kĩrĩma-inĩ gĩake kĩrĩa gĩtheru, reka maitho maku matikende kuona acio maremeire Ngai. Maremeire Ngai. Yes. Don't be with them. Tigana na itindo cia atendi. Na itindo cia atendi ciĩca mareke ngwĩre. We. Ta rĩu thaa ici tũngĩranguka nayo. Itindo cia arĩa atheru ndũĩ. Cia thĩ ikaga ũkĩririkanagio. Wala ũtirĩ gũtiga ona kĩrĩa. Fun, a lot of fun. There is not a lot of fun. I'm telling you. Especially when you are used to the other side. You go to that other side. No, on Fridays. Itindo cia kĩeno gĩkoragwo na kĩrĩa na andũ aingĩ gũkĩra makanitha-inĩ ma Kesha. Andũ ngĩringithania. Ndũngĩringithania. Ona kanitha-inĩ ũrore ona kanitha ici nene ũrore parking-inĩ ciacio no ũcoke ũrore kũrĩa itindo-inĩ cingĩ cia kĩrĩa. Ta rĩu gari iria ikoragwo tu o area tu ya kĩrĩa rĩ. Area OJ area rĩ. Sunday rũcinĩ rĩ. Ikoragwo ci ngari nyingĩ gũkĩra kanitha-inĩ imwe. Yes. No atuko. Wanajivijari. Are living their life like. Of course. You think life like there is no tomorrow? I'm telling you. Yeah. You don't know what informs them. So we cannot judge them. Asa. Afana. Sio sisi. Sio sisi.